ni ukuririkana kwari na hasla fund mbeca icio riu na ruigwa ikigwetwo handu mutongoria wa bururi ndaciaragiriria minister wa thothaiti na biacara nini Wycliffe Oparanya ndumuigua akigweta report ciacio iguagwo icikicomoka kuria kwa wabici ya Auditor General agitariria makiria ma ciringi bilioni 6 andu makuire magikia muhuko na matiigaruraga kumenya uria mangiciriha. Hihi twathie kuingira irima rĩngĩ rĩa kuhororera mbeca o gukorwo tukiachieve maundu magi uteti handu ha gukorwo tugikinyaniria maundu mothi wa na mbere magukinya bururi-ini wa Singapore. Ikereka riu ringi nario turirora mieke ya githomo tugukorwo tukimurika mieke ya githomo kia iguru mieke iria ikiri kuo kothi iria iraria kwa ihinda riri maundu maria mundu agire guthingata agicagura kothi iria agirire gukorwo agithie guthingata ni ndikiranio kia form 4 kirakorirwo gikirekererio thukuru ni mwana waku ni marks iria aregwateire kiroto kiria ari nakio we ni oi riu haha ni guka na ataramu tukona ma professor niguo matuteithiririe gutaukwo ni kothi iriku cingikorwo na umithio kuri mbeu njithi ni kothi iriku ire na mieke ya mawira guku bururi-ini ona kana nja wa bururi ni kothi iriku kuninwo ni nyamu ino iretwo AI artificial intelligence na riu netumite ha AI riu tuthiete synthetic intelligence koguo maundu maya maroka magicenjagia ri ni kothi iriku citangithukio nimo kana itangeninwo nimo macio nimo tugukorwo tukimurika koguo ngakihoka nitukunyitanira nawe uririkane kunyitanira na ithuĩ kuria nenda-ini ni Kameme TV Kenya kuu ni Facebook wathie kuria mwena wa X ni @Kameme TV Kenya na ningi no urumanire na ithuĩ mwe kwa mwe kuria Facebook turi ku live odo mana kuria mwena wa YouTube na ningi wandike woni waku na ni woni waku ni tuhete gitio muno ni tuwendete muno tondu we niwe tumaga turoke o rucine ngikuhutiria ciongo ciria ciri thiini wa gatheti rucine rwa umuthi tukiambiria na gatheti wendete muno ya People Daily kiongo kiayo rucine rwa umuthi kiratariria kana kiraheana ngerekano ya no ugute muno na no ukuguneka muno kumana na njatukano iria ikiri kuo thiini wa kiama kia ODM ni tugukorwo tukirona na njira ndaera akiuga no gukorwo agigite kana ni amwahuriku gute na ni amegukorwo makimathira umithio kungikinyanira njatukano eno ni gukinyanira to ni ronekana riri ni ihu riria riragwo rigute nguo ritihithikaga ona njatukano eno ni tete nguo. Na gatheti ya The Standard kirogo kia umuthi yandikite Gethi EACC NYS ona mundu gwitwo Benson Ben Gethi ambiriirie kumenyeka wega mu mwaka wa 2015 hindi ya kwagire na ngukumi ya ciringi bilioni 1.6 ruhonge-ini rwa NYS na riu ari gatagati-ini ka ngucanio iriho rorete kuriho muigana wa ciringi bilioni 6.2 ni mbeca ciambite kurugamio ni ruhonge rwa EACC no ruhonge ru no rwateithire kuga mbeca ici no irihwo no igithie kurihwo ni NYS niguo ruhonge ru ningi ruga mbeca ici tiagirire gukorwo ikirihwo unyitaniri wake arerikana ati we ni front office ya ithunga nene muno thirikari ni kana andu mari gatu guku bururi-ini ni tugukorwo tugikimurora ndeto iyo onayo gatheti iyo na maria mangi gikirire gatheti ya The Standard ya Daily Nation kiro kia umuthi irariririo horo wa uregenyuku wa maabitha nene ya thirikari gutia mawatho ma magoti executive impunity ati President William Ruto akigira wathani-ini ni eranĩire ithuĩ thirikari ya kwerĩra mataga mawatho na matua ma magoti uria gwagĩrĩire no umuthi uyu uguo tiguo guthiaga no ĩrĩ na rugano rungi haha kiongo karatathi-ini ka mbere haria maguru-ini na ino ni report irahutia andu aingi muno guku bururi-ini ni ukoretwo kiigua ati mundu ni athie thibitari ari na murimu ni arihite SHA na mari na murimu umwe na mundu ng'ania no marihirwo mbeca itiganite riu gatheti ya Daily Nation ni iragitariria ati riu ni gukorwo ni urihite mbeca iria ciagiriire ni urabatara gukorwo uwi mundu kuria wabici-ini cia SHA ati uria uwi mundu na gikiro giake noguo nawe ukurihirwo mbeca nyingaingi undu urakirehe njatukano ya gugitigirira hana tera thutukania Kenya ona thengia ukorwo ni marariha mbeca iria ciagiriire gatheti ya Taifa Leo nayo kirogo kia umuthi irakiaririria karata mpya ya Gachagua Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ari kuria mwena wa Gĩcũa
acamanetie na thiriti yake hakuhi mararira mitaratara ya githurano kia mwaka ukite na hari maundu maria maragekorirwo magikikinyaniria no mwa maundu macio ni ati riu ni megukorwo magietha uria mangirutithania wira na former president Uhuru Muigai wa Kenyatta niguo gutigirira gitaro kia Mount Kenya ni kianyitana na njira iria yagiriire na ni mahota ningi ona guthie na mbere na kunyitithania urumwe wa mung'ethaniro macio no mamwe gukuhutiria ngatheti-ini mundu ugwitwo Zack Goge ni arikitie gwikinya niwe tuteithagiria gutaukwo ni maundu maya na mangi makiria no mbere ndaya twambe twineane kuri mwene Nyaga tumwire thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai Ngai ithe witũ we mũmbi wa igũrũ na thĩ mũgai wa maũndũ mothe mega nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩra ona ithuĩ tũririkane tũgaĩre kũringana na ũingĩ wa ũtana waku Mwathani tũhe o mũndũ kĩrĩa arabatara rora arĩa marĩ na mathĩna ma mwĩrĩ mahonie arĩa marĩ na mathĩna ma kĩmbeca makĩria ciana iria iremetwo nĩ kũingĩra macukuru-inĩ ma junior school Mwathani teithĩrĩria aciari ao na matũmĩre andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie ona bũrũri ũyũ Mwathani nĩ twaũririkana tũtongorie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũhe thayũ na ũrũmwe na wĩiguano nĩguo bũrũri ũyũ ũkinyanĩre twakoya ũguo tũkiuga thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai twakinya hau rĩu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũmenya rĩera rĩikarĩte atĩa twĩ mweri-inĩ wa Januari riũa rĩrathiĩ rĩgakana no mũthenya wa ira na iyo nĩ ũrathiĩ ũguo kona matu moka mahovanĩria ona kũmwe gũgathuthua magacoka magathiĩ reke tumenye ũrathi wa rĩera mũthenya wa ũmũthĩ ũhana atĩa ũmenye kana ũkumĩra na gacati kana nĩ ũgũkua kĩandarũa
O ringi mwirere mwende na gitio kinene muno ngakugeithio ringi na ngakunyita ogeni thiini wa tabarira ya Rahuka Kiratha ni Njoroge wa Kimanini ngugutereba muthenya wa umuthi na tugukorwo tukiingira thiini wa magatheti tumenye uria maundu mahana ari thinacara cia rucini kahitukia ndagika 13 ndirenda nyiti ogeni mundu ugwitwo Zack Ngugi ni mutaaramu wa mwathanire mwega na ningi mutaaramu wa maundu ma ukuria wa bururi kana utonga wa bururi, economist na accountant. Karibu sana guku kwa Kameme TV. Asante sana. Uri mwega rucini? Ndi mwega rucini. Kuma twirigaine? Kuma twirigaine keri kahituku. Keri kahituku. Wanjirire mugikuyu ne ugaga keri. Na ni kuri Jumaine. Na ni kuri wa keri. Na ni kuri wa keri. No ungi ugwetaga na Tuesday. Yeah, Tuesday. Na Tuesday. Tuesday ka Tuesday na Jumanne. Actually the twari na debate iyo. Yagiriwe ni gwetwo Tuesday kana Tuesday. Kuringana mwalimu wanyu anathari etagwo atia na kuria wathomeire polling station mundu wetwo Saimo athomeire group of schools ni Tuesday ni Tuesday okay lekero ni miru chere kanua tiga kuruhingira ni kuringanaga na twagithomera polling station no twagithire o handu na asante sana na tugeithie mutwiroreri uratwirorera haha no uri uratwirorera kuria mitandao-ini kuria diaspora othe mageithike na makigeithike kuria matura. Karibu sana kuria gwitu Kerwa na Gikira no geithike cia kama wa Texas Kinyozi ni ndageithika muno na buthia wa taxi haria Zambezi majira ngugeithie muno. Good ndageithika muno na mwiroreri nawe haria hothe uri geithika muno muno muno. Na andu akuria gwitu Thamanda na andu a Thamanda makigeithike muno ni athoni akwa makigeithike muno. Aya twambiririe na gatheti ya People Daily ona ngukororagira riri ngugeragia kwetha shares cia Safaricom iria ima mbeca cigana haha tondu ni nyonaga ni ciandikagwo na ndirameona ikoragwo category Raha Telcos ndirameona ero mate 31 koguo twina discount ya twina kiria koguo hena ga premium ga ciringi 3 no u confirm nigetha tukiaria ri twarie twina fa rugano rune tukurukora handu ataramu othe ra mathiete mbere wa kamiti ya bunge ya finance nere ya kuriha mathiri ri maugite variation ni ndekirwo wega no na model ire yahuthikire ya gwika kana thogoro ucio nditariirio wega undu rari izi issues kana andu maikarire thi makira na 34 kana hari mathabu mataritwo magutukinyia no twambe tuthie gatheti ni ya People Daily. Kiongo kia gatheti ya People Daily kiraoria no uguteithika na no ugute kumana na jatukano na ndireuga riu horo wa jatukano tondu implosion ni kiundu takiria ugatuthuka uguo tare kuripuka na bomu ni mwaki umaga na thiini ndumenyaga kuria ndungimenya na niki giatigara he muthuri ndirarikana etagwo ari president wa US agithurana cabinet ri akirwo ndagiririo ni guthura mundu umwe wari hau tondu mundu ucio ni arehage kiundu ta gikiriu kia implosion guthukia from within riu nake president ucio atariirie atiriri kaba thiini agithuguma na nja kurere na nja ukire na nja agithuguma thiini kugagatia na aya riu me thiini na marenda kwatukana no riu ni power games ndurakimona uria mabangitwa hena mundu gwitwo Wino Odinga Edwin Sifuna na Babu Wino mari mwena wa andu aria mekugunika na njira nene muno na losers maratuika ni mundu gwitwo Oburu Odinga Junet Mohamed Abdul Somad Sharif Nasi leo ni governor wa kuria Mombasa gatagati kangi tondu riu harathi atiriri andu aya nini ri ni makinyete handu makauga power ndineanagwo ati meterere marathimirwo ite ici nene cia ODM fiate ni marenda kuma acha marenda guku thiini ri ni ta uria kwari young tax hinde ya Odinga uria mukuru Oginga Odinga mwaka wa 90s ria gwakigeire Ford ni kwageire akina Muite akina Raila nio metagwo the young tax kina Kiraitu Murungi na Orengo Mathakarua na hari muthuri wetagwo wa Nyiri Kihoro wa kuria Nyiri hari kuria Mombasa ni kwari akina Bamariz andu acio ni monekane yang koguo mena energy kweta no rariri kugira no guthio ita
na gucia mundu gwitwa Nyeri Kihoro ari oho ari ari oho ngwiciria no ciaca hurukira tiganire nacio ni undu hagari o kaundu ka munyitire hindi ria kwagire accident ya ndege mutumia wake akigia na gathina na muthuri ucio mari aingi ni mahotaga gukaunta horo wa Moi ngukwira ata ruko ngituika ni guthio ita nie nawe tutingitumwo niki tondu ni mekurora miaka ungikorwo ni ukirite bandi ya 35 35 and under ni hinya muno tumwo riu ithuĩ no tuigirwo handu ha kumacoragira uria mukugereno guthiagwo uu thu ihenagio uu migui na marima na ki riu mitego yambagwo uu ugakemonia because we consultants haro we consultants tondu we above 35 ri kaingi mundu ni agikoragwo wina family kogu andu acio matiatumagwo ita na andu angi matatumagwo ita ni atumia na iritu tondu argument yakoragwo atiriri atumia na iritu mangithii itari ni tugute ruriri tondu mangikua ingi noguo nacio ciana itaguciarwo nyingi tondu ungikorwo wina mundurume umwe ni eguciarithia atumia ingi gukira mutumia umwe uria angiciarithio ni arume ingi tondu mutumia ari giciarwo kamwe mwana umwe mwaka kana twiri aria magithiaga tuhatha no riu no amenya mundurume we akiri o sawa riu koguo nikio arume matumagwo na nikio aigua mundurume ni ari rukemiru rwa extra rwa shamba riu strategies ici cia anake na iritu ri marahuthira atiriri ithuĩ twina ihinda iraya ria kuruirira kiama giki kia ODM tondu ono magiro tariu ungirugama president wina miaka 30 kana miaka 40 ona wage guthurwo tukihuthira maundu natural all things uria tuga all things remaining constant ungikorwo gagikuo uria mwathani oigite after 75 plus guthii uguo ri wina miaka mingi ya kurugama na ya kugeria uria mukuru uthurwo rita riri kana thurwo rita riri we nayo no uthurwo hindi akugakuhiriria wengi tena andu aya mena ideas ingi riu cia kiyuthi neo stakeholders ya nene thini wa bururi uyu ungirora na thini wa demographics cia population ukoraga the youth are the majority 70% andu aingi makome under 40 actually andu aria ungirora kuria Kenya National Bureau of Statistics andu aria mena miaka 60 and above makorwo matakinyite milioni 4 thini wa population iria twinayo uguo andu aria ingiri ni aria mena miaka minini under 60 koguo ngioyo tu under 40 andu acio ni kindu 70% ona korwo no kwaria uhoro wa ciama na kwaria uhoro wa kwarira ciuthi o ciothe kana ni investor oka kana ni product urathondeka na kwendia target market yaku yakorwo itari acio nduri mbeca okuona na ni uronire ona matua kumera maraumira mari andu aingi andu aria me over 60 mangirwo moimire bara matingikorwo mari aingi tena riu aikio tia gas ri mutengerere wao uri ona wina wasiwasi kungiuranio ciuria ri ringi angiao ni manjitie ni wona atumiri mutu ihotwa njege kunyita mundu akinyia miaka 60 65 hindi ni mambia gwekeka no anjiria kurigana ngirwo ritho ni rambia kurira kurira ndurona wega meciria ni manjiriria kugia kibii riu anake aya marauga atiriri it's our time riu ni ihinda ritu tondu ithuĩ ni ithuĩ mungituma kuria andu aria nini tumahe ohoro riu nikio rerwo atiriri andu aria makuruzire ni aya me broad based already tondu aya urona haha Winnie na Edwin Sifuna na Babu Owino ri matiguanaga wega na broad based matiguanaga wega na thirikari ungiririkana mbica cia 24th of June 2020 was it 2023 Madama 2024 ya maandamano no nire Babu Owino akiruga kuma bunge agathi kuria protesters mari no udirikana bicio aumire parliament ari ange makiura ri makiurira protesters mageraga mungu nigetha moyo na ambulance na helicopter nigetha mathiiri Babu Owino arugire kuma bunge akimakora nja and that was a very big statement koguo youth vote ino ri ni mamwendete tondu matiriganagirwo atiriri muthuri ucio ni okire kana mwanake ucio witu ni okire na akitu join na agituteithiriria maundu meri matatu ona turamuonire thizi ya hende ya ucaka ya Mheshimiwa Raila Odinga hende atuikite ni egutwarwo kuria bunge niguo akonerwo ku mbere ya thamirio Kasarani ni tunire Babu Owino akihamba iguru
Waraniria nao. Waraniria nao. Amabange. Tiga iharo. Tondu mundu ria turamoni ni mane tumwendete ithuothe aria tukite ha twike order. Tutware na order. No igua mundu ucio ni muigue. Na guku menya Nairobi ri no agikoretwo athuritwo Embakasi maita meri na ambiriirie kuria Sonu guku Students Association miaka 10 guku University of Nairobi. Koguo mundu uyu ni mundu wiguitwo ni andu aya anini na ni maramenda tondu ni waingi amajori na angikorwo no ayukio ni aya akuru ri riu nayo pathi yake ni athii waro Edwin Sifuna mareo hau Winnie Odinga mareo hau na angi matagwetetwo haha na nikio roda riu hakirwo ni hagia na implosion tondu aya marenda guikara broad based marero atiriri inywe muiguta no waugire no muhaka muingire thirikari iria thondeke tutingihota guthondeka thirikari itu tondu tikuga 2027 no muhaka Ruto akari electo it is not in black and white na tondu kwina maundu ma mathabu mareko ri ona ithu tutiambe twike mathabu maitu nigetha ona korwo ni tugakinegotiate ri tugathie ku negotiate from twina shamba kana twina kura jiganu he muthathauri wa maundu magi uteti ura mahananirie na nguha arauga ati andu acio mathurite igoti-ini ria Mheshimiwa Mutigaire Raila Odinga huke thayo matire mahota kwirwira giuteti matire mahota kwimathira kanyamu tondu kuri uria kurathia by the way ndahititie in this sense andu aingi aria marathuragwo ri urambaga kwaria na Raila waria na Raila wonetikira we ni ugathuru kwi andu maraheagwo nomination direct na direciria haha noho DCP hihi irorwo tondu ni maragire kuheana direct marauga andu magathie muchunjo riu kuria kwa Raila gwe kundu gutekagwo muchunjo na kuria gwekagwo ri nonaga uria gwathiaga gwekagwo muchunjo we muchunjo kuria kiharo ri ugakora kwi mundu thire Orange House na maundu marika na wewe kuria kiharo wetereire gwikate gutangathwo riu ri maraturite uguo makuwetwo tuhuthire kiugo guhenge gwa roru yetagira nginya rio na ng'ombe riu ni ng'ombe tondu yo ndingituria ika na icio cietagwo nguru tondu nguru iragwo atiriri we ungimikora metha iguru ri umenye ti haicire hau tondu ni kuigirirwo riu kuria kwa ODM ni kwari muno uguo na gwi ciama nyingi by the way ciari uguo mageka abracadabra yao makarehe mundu na to muhaka marehe mundu uria popular o marehe mundu uria marenda tondu ona gugithio thiini wa thirikari kana ona gugithio thiini wa opposition kuri kiria andu makoragwo makienda kuona na ngwire umuthi kuri andu marugamaga githurano makimenyaga matikahota no mena itumi njiganu ni aberugama ni abe yumiria ringi ni gusponsorgo kwitu pesa igukiona na maundu macio nikio ona hingo ciothe percentage iria nene ni kugwa magwa na muda conokaga tondu arari na kiria arendaga ku achieve na igine ma achieve gatondu maira tutungi ni tumaumaga thutha ngithi nduronire tuoka uria maraheo taru ungi matara politicians aria magwite ithurano na already me wira ri ningi muno koguo kuri andu marugamaga nigetha ritwa ria kiriumira na hau nigetha aheo wira haria gatheti ino no irathie na mbere na gutariria rugano rungi rwegemaine na ruru gagithie kuga ati kiama kia ODM rita ria mbere kuma riria kiambiriirio miaka 20 mihituku kire na unstable pilot dereva wakio ndehandite wega na koguo nikio aratumona mihituka iria irikuo ikorwo ikionekana njira nene ona Mheshimiwa Raila Odinga kurari ona motiganu ekuo kurari ona motiganu ma mawoni ni ukurikana Sifuna akiuga ndingithoma ndumiriri yaku ntukanyita mbaru no Mheshimiwa Raila ni arahotaga kunyita Sifuna na kambi yake na kambi akamarehe hamwe na mageka ndumiriri hamwe riu ati uyu ni athuite na no cia thua ndongo itikinyagira nyeki na umenye kuciaranirwo ti kuhanana andu ni maciaranagirwo ndurikana muikuyu auga nda ni yumaga muici na murogi uyu murogi ri no uyu muici ri matihanaine riu koguo to muhaka Oburu ari tondu aciaritwo family ino akorwo akiguika nurona nginya Winnie we mwenyewe na uyu ni ithe mukuru
nĩ aramũkararia ĩtondũ ona kũrĩa mũciĩ rĩ no ũkararie baba wanyu ona Mheshimiwa Raila ambire gũkararia ithe Jaramogi bas rĩu nĩ gũthiaga ũguo tondũ kũrĩ vision cititwaranaga ĩcioneki tũhũthĩre ũguo cioneki ititwaranaga to mũhaka itwarane no ririkane agĩkorwo Odinga nĩwe mwene ODM nĩ arakararagio nĩ ririkanaga ona tene rĩrĩa marĩ yetagwo atĩa tiga rĩu ĩtanoka rĩu ODM tondũ ODM yokire hĩndĩ ya Kibaki kwĩ LDP na mbere ĩrĩa kwĩ NDP ĩrĩa ya Manja ũririkane Orengo na Nyong'o nĩ mathiĩte kwa Ngiru SDP magakararia Raila ũthurwo nĩguo monire haiya gũkwanga mũndũ athuragwo kũringana na atĩ nĩ Raila weka atĩa wauga so lessons icikuo na Raila nĩwe warĩ ngwĩciria mũndũ wa mbere kana hau ũguo in many years kũresign gĩtĩ kĩa MP agathondeka kĩama agathiĩ akarũgama na agacoka na hau nĩho anjirie kwĩyaka ti andũ aingĩ mahana ũguo Nyong'o nĩ aremirwo nĩ kwĩyaka ũguo Orengo nĩ maremirwo Oburu atũrĩte anyitĩrĩire igoti rĩa mũrũ wa nyina ũyũ mũnyinyi aya othe andũ aingĩ kũu tiga rĩu andũ tao bado makararirie na magĩthondeka kĩama no ũririkane bado yakararirie na agĩthurwo two-term ena kĩama gĩake na ngwĩciria mũndũ ũrenda kũmenya kũrĩa South Nyanza wega rĩ nĩ ethe bado nĩ kũmũhe raini tondũ arũgama thĩinĩ wa kaunti tamu igĩrĩ na athurwo matekũiguithania na Raila nginya na kĩama gĩtarĩ kĩa Raila rĩu andũ tacio nĩo mahotire gwĩka atĩa kwĩrũgamia acio rĩu tũtingĩmeta ngũha no rĩu nĩ kũrĩ andũ matũrĩte manyitĩrĩire na kũngĩkwo by election thaa ici kũrĩ andũ mangĩgũa no ũkore nginya ũrĩa ũreciria Gladys Wanga mena influence matirĩ ũrĩa ũreciria remember Gladys Wanga yarĩ negotiated democracy nĩgetha ehererwo nĩ John Mbadi na nĩkĩo ũronire gwatua kũheanwo marĩtwa ma broad based rĩtwa rĩrĩa rĩambire gũtongoria nĩ John Mbadi tondũ we rĩu aga gĩtĩrĩ no mũhaka angĩanominatirwo na aratũire na machungu nĩ ũndũ wa gũtunywo gĩtĩ kĩa minority leader nĩ augire is junior to me kogo riu oirwo agitwarwo haria kumacanjwo igo yake tige gũtuĩka nĩ arethe riu akirutwo bunge agitwarwo thĩinĩ wa cabinet kogo riu split ino ri no me expect thĩinĩ wa ciama ciothe especially andũ maretĩkĩrio makĩarie na kũndũ kũrĩa kũronekana maũndũ maku interest nĩcio mũndũ aroraga ndũĩ ũkĩrũgama politics ikorwo nĩ interest mũndũ aroa interest yake na rĩu no arehe horo wa interest twĩ karatathi-inĩ gaka na no kagathĩti no karathiĩ na mbere na riboti cia njatũkano cia ODM na rĩu ĩrathiĩ kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa mũthenya wa kana weekend ĩno ĩrathirire kũrarĩ na mũcemanio ũretĩtwo wa delegates no handũ ha mũcemanio ũmwe ĩrakorirwo ĩrĩ mĩcemanio ĩrĩ ũmwe ũgĩtongorio nĩ gavana wa Kakamega Fernandez Baraza na wa kerĩ ũgĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya minister wa thothaitĩ na biacara nini ũyũ nĩ minister wa thirikari na nĩ acokirie gĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩ arĩa mathire mũcemanio wa kerĩ matongoretio nĩ Mheshimiwa Simba Arati gavana wa Kisii no na makĩũria president ta wĩyũrie kana mũndũ ũyũ waku to nĩ minister waku serious nĩ arenda ũgathiĩ two term agĩkorwo nĩ ũratongoria njatũkano onake nĩ no are interest cia Oparanya ciũranĩrwo hana cia cabinet position cabinet-inĩ no ti kuga onake ndara focus 2027 kwao tondũ ũririkane ndagirĩtio kũrũgama gĩthurano gũkorwo arĩ gavana rĩ no ũkorwo ena maitho marona gĩtĩ kĩingĩ na no akorwo nginya na andũ arenda kũrũgamia kaingĩ interest thia atĩrĩrĩ Kimani wa Njoroge no ũkorwo we nĩ ũrenda kũrũgama na no ũkorwo we ndũrenda kũrũgama urenda kũrũgamia andũ na no ũkorwo nĩ ũrenda kũrũgama no ũrũgamia andũ no rĩu ũyũ nĩ minister thirikari-inĩ ya President William Ruto ũrĩa ũrageria kũrehe ũrũmwe thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM ndona kana wanotire hĩndĩ ya mũcemanio ararĩ Sagana State Lodge ngobia yake nonire na gũkũ thutha kũrarĩ kwa yerũ no haha UDA yandĩkĩtwo na kang'eti nĩ kaori no ũrore mbica ĩyo rĩngĩ no nĩ broad based nĩ broad based tuonire hurumbarũ yoka ĩkĩigĩrĩrwo icungwa igũrũ no ũraririkana mbica ĩyo yakĩrĩa icungwa rĩu nĩrĩo rĩkuĩtwo nĩ hurumbarũ na nĩ merĩtwo o harĩa campaign igĩkwo rĩ merĩtwo tũkaigĩrĩra Raila hurumbarũ-inĩ tũmũinũkie nginya Bondo koguo icungwa nĩrĩokire thĩinĩ wa na ngwĩciria hau nĩho
ngiciria thiini wa siasa gutangikorwo Raila ni amenyete ndegũikara muno thiini wa siasa it was a bad move kunyitana na thirikari tondu kaingi wigagirirwo mahitia mothe ma thirikari ungiririkana hindi no kwagia na handshake mundu uria woimirire tari the good guy uria wonekire tari we mwega ni Ruto na akihota ku convince andu kuherera mahitia ma thirikari ona maundu marere kanie ndio ni ndimoi riu ithui ni tugoka twike maundu maitu tondu muraririkana twari na 4 point plan ikigwa twari na housing ikigwa twari na health ikigwa no ni tondu ni kwageire na ki na handshake koguo mahitia mothe ri marutagwo gwi thirikari makaigirirwo Raila na nikio onire ona twaingira Azimio twageria kumutindika mbate kirima kiarema ona korwo no akirihirwo thire na tukura tuigana ona no anyita tondu ni acokererio mehia mothe ma thirikari riu na ODM they are running that risk ati thirikari ino ri riu ni ukugwetete uhoro wa SHA uhoro wa thukuru ni urario muno ni ndiwonete ukiario uhoro wa grade 10 placement na uhoro wa CBE competency based education ukakora maundu maya matiraruta wira uria megwikitete mekwagirire andu ni methaga kindu gitagwo scapegoat iria kuria Israeli mamita mburi ya Azazeli iria yarekagiririo igathie weru-ini scapegoat ri ni kuigirirwa igagirirwo tiwe wekire no mahitia mekwo mwena uria akerwo niwe riu ODM ni meguthie kwi andu makiuragio atiriri inyuiri mwi thirikari-ini faraiki ya gwako mwi hau gukiyo mbeca mwi hau uhoro wa health ukiaga kuruta wira mwi hau githomo gikiaga kuruta wira mwi hau andu aria mandikitwo wira ni thirikari makiaga kurihwo either ni counties kana ni mwi hau riria kwaheanwo tenders ici twaragia uhoro acio pending bill mwi hau riu mungitwira ati inyuĩ tungimuthura ni mukurehe ni difference riu mugakuithio mahitia mau ta scapegoat ire mukarekio weru-ini riu ringi ugakora Ruto ri arahuthira strategy no nigetha oneke we ni mutheru agithii 2027 ri ahote guthurwo ringi tondu we ndari na mahitia ona ni akoiga nie ni andu aria mwaheire no ngandirakiri CS wa treasury aca no ngandirakiri wa trade aca tukirikia uteti uria uri ngatheti-ini ya People Daily turarikia o karatathi-ini gaka kanana na ngatheti-ini nakiandika ati Mheshimiwa Wino Odinga mwari wa Raila Odinga na muru wa nyina Raila Junior ni marerikana riu ni mabangite kwambiriria gucokaniriria gikundi kiruru muno kia mbeu njithi kuria grassroots nio mwetagwo mobilizers activists ni andu aria mahotetagira ihoto cia umundu ona former MPs aria makorirwo magiaga guthurwo iturwa itiganite icigo-ini itiganite cia bururi no mari aromereria kiama kia ODM niguo kwambururukia riu kihuhukanio na ngatheti na githie na mbere ukiuga ati Mheshimiwa Wino Odinga akiariria muingi wa kibira muthenya wa kiumia ni akimaririkaniria ati baba ndagi copy paste tu guthagia mundu gweciria no akofie baba ndungihota adabu no Wini arahuthira script iyo ya baba aramihũthĩra na njĩra na nĩ ukugwetete Raila Odinga akararirie ithe nginya handu gutuikaga otho ndire da verify uguo handu gutuikaga ati ni erirwo ndagathana ndire da verify story yo no andu ni mauga ati ni erirwo agikorwo ni nie wa defy na waga kuingata gunzi icio ugukite nacio proponent wa thiori uri murata wako wetagwo Captain Congo ni uri murehe na turehere ngoro ni clip icio ndui no yaga ku verify maundu mamwe Wini nake ri arahuthira the same script gukararia ithe mukuru tukihuthira gikuyu kuria kwao ndikio kana mamwita aniko no ithuĩ tukihuthira gikuyu ri ni ithe mukuru ni ithe mukuru koguo arakarario ithe tondu ithe mukuru na ithe gitu to undu umwe na aramukararia na njira ino already no aigua strategy iria marahuthira ni ngukwirite ni maramenya vote iria nene na andu aria ingi ni youth koguo nikio marahuthira mobilizers makahuthira influencers makahuthira bloggers activists nigetha mahote kurehe agenda yao nigetha mahote kuoya kiama na no ma succeed tondu kwanekwo uguo na na gugakinyirika kungirema kuoya ODM ri no mamidilute mathondeke yao no ririkane hindi kwari ODM na ODM Kenya ODM Kenya ni yacokire ki rebrand igituika Wiper ndikika ne ku rebrand ringi
Atiga Wiper iratuika Wiper Patriotic Front WPF cithiaga ũguo gukorwo na ĩtagwo metamorphosis. Yes. Nĩ kũrĩ gacaiko ga ciama koguo nao mangĩremwo no maregister kĩndũ gĩkuhĩrĩirie ODM na maiye indo imwe kazi imwe nĩ ũndũ wa identity na tondũ nĩ wamondire mambĩrĩria kamũkũnji na kũrĩa kũngĩ na manjĩrĩria gũthiĩ na mari ũhoro wa grassroots no ririkane kĩama kĩa ODM kĩrĩ ona tũbeca we nĩ tondũ ĩno Political Parties Act nĩ yaheanire mbeca kũrĩ ciama kũringana na ũrĩa ciaikĩirio kura gĩthurano kĩrĩga koguo ona mbeca ici rĩ nĩ maitho mao marĩ oho tondũ no megũcihũthĩra kũmobilize andũ na kwĩra andũ mwĩyandĩkithie na mũkoimĩra ona ndigagwo atĩrĩrĩ ODM onayo yambĩrĩirie kwaria ũhoro wa thirikari ya 27 no na matirĩ mararĩkia tamu ĩno matiakĩagĩrĩirwo makorwo na presidential candidate the best contention. No, this one marauga maingĩrĩire dirisha rĩu marenda ya kũingĩrĩra mũromo maingĩrĩre mũrango ma negotiate tondũ matago nĩ atwĩrire kwĩ mũndũ ũkoragwo nja mũkamũkora sitting room mũthenya ũyũ ũngĩ rũciũ mũkamũigua mũranagia gwathi atĩa rĩrĩa tũrĩkĩrie ngathĩti ya People Daily tũcoke karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno kararĩrĩria ũhoro wa kairĩtu kuma kũrĩa mwena wa Kinango kaunti-inĩ ya Kwale gegwĩtwo kairĩtu gaka gegwĩtwo Hilda Wairimu Nanzua Gari kairĩtu gaka karerĩtĩtwo kũingĩra thukuru wa Matuga Girls nĩ thukuru wa gĩkĩro kĩa national no gatirĩ karaingĩra tondũ gatirĩ na ũhoti wa gũthoma. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩna rũgano yandĩkĩte rwa kahĩĩ kamwe kuma Kware ĩno ya gũkũ Nairobi Kware Slum getĩtwo Alliance High School no karascavenge kana kararogota ma plastic mwena ũcio gakĩhoka kaciahota gũkaigana gũgatwara secondary Alliance High School nĩ ciana nyingĩ mũno ciagĩte mweke thousands of learners. Yes. Amwe nĩ metĩtwo makaga ũhoti wa gũthiĩ na nĩma mekuo ũngĩũrio na andũ arĩa maratwĩrorera haha matwandĩkire rĩ nĩ megũkwĩra harĩa Facebook live kana harĩa hangĩ atĩ gwĩ ciana nyingĩ mũno itaripotete na nĩ kũrĩ ciana kategori ya kerĩ iria cietirwo he ciana ndĩronaga mwana etĩtwo Bomet day school Bomet no weimĩte Kwale County nĩ Mombasa kũrĩa Kianda ũrorete Tanzania na ũngĩ agetwo Narok County no day school ĩrĩtwo Bomet na nĩkĩo ũrona cukuru cia category 4 citiripotetwo mũno gwĩ cukuru itarĩ nginya na mũndũ ona ũmwe tondũ cioire andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũu nĩ ũndũ namba ĩmwe wa marks na namba igĩrĩ distance tondũ ona ũngĩtwo cukuru ya day 15 kilometers away kwĩ andũ mangĩremwo nĩ gũthiĩ onokorwo na mbeca cia fare ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ mwana waku nĩetwo Bomet na wĩ Nairobi na ĩrĩa nĩ day school rĩu to ũgĩthire ũkĩmũkomborere na hau nĩgetha agĩthomage no na rĩu expense ĩyo nĩ aingĩha koguo nĩ harĩ na kaũndũ kau no rĩu no tũkĩrĩ andũ kũrĩha secondary school gũtonyia mwana thaa ici tarĩu national school ũgũrĩte indo na ũkamũtwara na ũkarĩha bithi rĩ nĩ tuge nĩ kĩndũ 100,000 gũthiĩ ũguo koguo rĩu mũndũ ũyũ wauga nĩ ekuoya indo endie arore kana nĩ ikũigana tondũ nĩ aretĩtwo Alliance nĩ ikwaga kũigana thaa ici tondũ no aigua nĩ kũripotetwo rĩu nĩ orientation ĩrekwo tondũ gũgĩkinya Friday last week nĩguo mĩhang'o yarĩkaga ũguo mũndũ rĩu twĩ Tuesday rĩu mũndũ ũtaripotete rĩ ũguo nĩ kuga hena gathĩna either ndetirwo cukuru ĩrĩa endaga kana gũtirĩ na mbeca cia kũmũtwara na rĩu haha nĩho tũragia ũhoro wa gĩthomo korwo basarĩ ici ciheanagwo CDF cia governor cia president ciao ciothe no iconsolidate inengerwo ministry ya gĩthomo citũmwo mathukuru andũ aya othe no twĩkage 100% transition no rĩu twacigaire MCA nĩ arenda governor enacio president nyingĩ ciũragĩra mĩhuko ya andũ rĩu na ingĩ ikorĩra rĩrĩ o haha logistics ici cia kũgaya tondũ ceki ici gĩkandĩkwo rĩ na itũmwo thukuru na kwa identify andũ aya rĩ no kwĩna secretariat
secretariat ino githe to irakihuthira mbeca imwe ici tungi minimize wastage iyo ri mbeca icio no itwarwo cukuru na twana tuothe tuthie thukuru tugekete tugathome ndira tuingire ngatheti-ini ya Daily Nation kirogo kia umuthi kiongo kia ngatheti ino haha mbere iragitariria uhoro wa executive impunity uria thirikari itarathingata mawatho ma igoti iri na mbica cia atongoria 10 thirikari ni matongoretio ni Deputy President Professor Kithure Kindiki, CS wa Environment Deborah Barasa, Treasury wa Cabinet Secretary wa Treasury John Badi, Raymond Omolo, PS wa Interior, Defense PS Patrick Mariru, munene wa Forithi Douglas Kaja, munini wake Gilbert Masengeli, Director General wa NEMA Mamo Mboru, mundugi to KRA Customs Commissioner Lilian Nyamwanda na KRA Commissioner General Humphrey Watanga gatagate kagi rugano ruru gatenderio karatathi-ini gaka na gagatano ka ngatheti ino ati thirikari yaugire uria rithingataga matua ma magoti no riu ndiramathingata gakithie na mbere na gukiana ati kwa ihinda riria uria hiuhitie ngwatiro ni ati igoti ni riarugamirie uhoro wa witia wa mucere kuma nja wa bururi no thirikari kana Treasury Minister wa kigina John Badi marina Commissioner General Humphrey Watanga riu ni marerikana ni metikiririe kugurwo kwa mucere mugaru na itua ria igoti mundu ugitwo nake CS Deborah Barasa ni Minister wa Environment na akiarerikana ni athire na mbere na agicagura amemba bodi-ini ya Environmental Tribunal ona gukorwo igoti ni riugite ndangika uguo nake munene wa watho niwe munene wa watho na kiererikana ni akoretwo ategutia kuri handu aria matuirwo matua makurihwo ni thirikari na ica ikuwi ni erega guthitangwo ni undu wa gukorwo atarihite muigana wa ciringi milioni 1.9 mbeca iria ciathanitwo irihwo miaka 30 mihituku. By the way gwireri twambirire hau ha kuriha mbeca ona no impunity uguo mwandiki arauga impunity tungiuga atia na gikuyu kia ni kunonoreka ni ruturiko ati ni gutiri kundu mutiguaga ni gutiri kundu mukundwara ungika atia kamugwika atia ni guthia mashira maya ma compensation mathia atiriri ni tuge ni wonerwo ni thirikari kana ne wahetirio ni thirikari kana ta hindi ria riu korari na migomo ri mundu ni ahurwo ni thirikari na gwathio igoti-ini tondu igoti rikorwo ni rio abita ni kuga ni tawe mutuithania wa mundu uri uthitangitwo no uri muthitani gugagithikiririo cira na gukaheanwo judgment gwatuika thirikari ni kwagirirwo ni gucompensate mundu uyu riu guthia atiriri kuria kwa Dorcas Oduor ona riria atarakiriho kwa kiri muturi na acio angi aria magiukite mbere na kuma wako na au nginya Jojo ati thirikari to muhake irihe ikariha riria budget igetikiria niguo njigua argument igithie kuria bunge ati budget igithondekwo gutiri kwaheo no vote ya compensation igukerwo atiri ici ni cia githomo ici ni cia internal security ici ni cia kuriha mathiri nacio ici iri ni cia kuriha compensation ire ikuheanwo ni undu wa magoti riu uheagwo judgment no kerwo ni ucompensate ugacoka ukaga ucompensate tondu AG ndanarumirira uria igoti riauga riu ugatura o igoti-ini ririuga o compensate tene gwathia atiriri kana uria nyonaga andu magika maheo court order mundu athiaga ukatachi agikorwo mundu uria uragite gukurihe na ndege ugathi ukanyita ndege iyo mukamenyita na wakiri na auctioneer helicopter no ne angania na niwe werirwo ekete adihe riu iyo niyo ugwitikirio ni igoti wendie wirihe to ne aregire gukuriha riu ndikiwe thirikari kana turigithia tukanyita tondu kwi ngari nyingi muno nyonaga cigitwo andu magakigwata ta riu ungithi maborithi maingi Njoroge ukoraga ngari nyingi cia thirikari wathi kuria kwa judiciary kwi ngari nyingi muno ikwamete ku tondu thirikari nayo nditikitie kugura ngari second hand itikitie kugira showroom ikagira showroom iria irari nguru igekate ikaigwo hau na riu ndimenyaga niki kwagaga program ya gucoka kwendia ngari ici ciehere ni ukaga baadaye no me airline citiendagio muno tondu cithiago ni ciendagio no aria maguraga ri you should know people ndenda niguo menye you should know people tuingire orugano-ini rungi na ruo rutamburukitio karatathi-ini ga keri ka ngatheti na Daily Nation na ruratariria ati ona thengia gukorwo wa Kenya ni mathiete na mbere kwiyandikithia na njira nene thiini wa ruhonge rwa SHA
na magakorwo makiriha riu ni urathie murwarite homa mugakoma thibitari we ukarihirwo 2,000 ucio ungi akarihirwo 30,000 ni ngerekano ndaheana gitumi ni tondu kurerikana iguru wa gukorwo ni urihite maundu maya mothe no nginya ukorwo ni wi mundu kuria gwacha niguo maundu maku magagire no uria wi mundu munena nene ri no guo nawe ukurihirwo mbeca nyingi kana approval yaku igukorwo iri ya mbeca nyingaingi gukira mundu uria toy mundu riu mundu nikio raigwa andu aingi ni mathire thibitari ni ekire maundu mothe no arihirwo tubeca ataramenya ni tunaku no ungi urari na murimo na hi munini kumukira arihirwo mabeca hakuhi ciothe no ni tondu ni arari na mundu angihurira thimu na riu kuratuika you should know people riu hau hatire na fairness hatire ona equity hau tondu kithe twakiriha sha tutiakeiganana na hangikorwo hena nginya comparison ya ati turwarite undu umwe tondu kwi mirimu ithiaga ikahanana ona korwo andu matihanaine no ni kuri mirimu ithiaga ikahanana koguo test iria ureko riu tungirwo atiriri ng'ania na thina wa ngoro test iria nyingi cietagwo echocardiogram igakirorwo muhurire wa ngoro eko eo ri ingikorwo ikurihagirwo 9,000 ni sha gutigagirire mundu umwe arihirwo 15,000 na uria ungi arihirwo 9,000 tondu andu aya ri marutite onaigua maratariria wega uria wathoma atiriri turutite undu umwe contribution cia sha na murimu no wathie wahanana na test cigwekagwo ire ithatu cia murimu uriku uyu no riu ri he mundu warihirwo test ciothe ithatu uyu ungi arihirwo imwe riu arihirwo imwe akihurira murata we thimu akamuria atiriri niki we urarihirwo ithatu kire he handu itanakwira ndina relative uruta wira kureke tuhure thimu ii nigetho approverwo ici ingigiri riu nginya uyu umwe agakiuria atiriri ikaguthiaga atia ni weretwo impunity tigana riu no ti akuti order iria tukuga ati ko order cia twikire suggestion riu na haha ri nake shari ni aingira irima riri ati uwi mundu na tariu tondu tani ndiuwi mundu ri ni ndiura ingi guteithia tondu menyana na Ngai wega umwire akugitire murimu ndugagukore ni twanaina rwimbo ru wihoke mwathani rugendo-ini tondu wahota kwihoka actually ona Ngai ni augaga mwihoki mundu ni murume good no ni uru muno kwaga gukorwo na fairness na equality ya maundu reke ngoro ni kurarihanirwo turi andu marihirwo maiganaine haya tugatheti na Daily Nation tumirikirie karatathi-ini ga gatandatu na ni mucemanio uria uragithia na mbere kuria mwena wa gicua-ini wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na thiriti yake hakuhi ni marakorirwo magikinyaniria maundu manana maria magire gukorwo magithingata. Undu wa mbere maraugire mekwendia kiama kia DCP gitaro-ini kia Mount Kenya kwenda kumakume. Undu wa keri maraugire meguthie na mbere na kurumia President William Ruto ta mareve makurira. Undu wa gatatu ni kuonania andu aria maronekana tari akunyaniri makoro makianikwo na njira nene muno na makihurwo na njira ire yagirire ni marakorirwo makiguithanio undu ungi ni megukorwo makimobilize uhoro wa besha ni megukorwo makirecruit members undu umwe na kugia na atongoria kuria gikiro-ini gia thi na uhoro wa muthia marakorirwo makiguithania ati ni megukorwo magietha wiguano na uria wari President Uhuru Kenyatta undu umwe na atongoria gigitaro-ini kia Mount Kenya aria matareo kuruhania na thirikari na aria matare kuruhania na mwena wa mung'ethaniro matongoretio ni Ndindi Nyoro niguo makorwo na uthio mweru wa guthie na mbere na njira nguhi niguo tuingire gatheti-ini ya The Standard. Tareke twambe tuyuria atiri tondu ndaigua point ya mbere ati mekweyendia kirima-ini twende kana tutiende hau ni mamba magwa andu riu matire na kiria uthio national ungirora na tariu UDA riria yathondekirwo ri UDA na ma MP guku Nairobi ena ma MP kirima-ini Rift Valley kuria kwa kiria Western ona wathi coast ni ukora andu mathuritwo na UDA na wambata rugongo ni ukora andu mathuritwo na UDA niki kiatuma aya mauge tu marendo kirima-ini hau ni ndamba ndona ni magwa kigerani magirirwo tariu marala ri atakire wa kirima marara ndegutwara kiama kwa no ndiru haria turorete coalition ire iroka ri ya United Opposition ire ni raigua atongoria makiuga ithuĩ nĩ tũgakorwo na zoning
ni tukenda zoning ona atongoria ODM ara maranyita broad based ya kuma Kakamega ni maugire undu wa mbere tutekuiguithania na UDA ni ati ni magacoka moke mahande andu a guku ni mutwaiguithania ni president peke yake andu makona zone ciao. By the way, tondu tugaga tweragwo Moi aonaga haraihu ta giraffe ni atwirite atiriri tene muno ucokere clip cia history ndironi ni iracokerwo thiine wa social media akiuga atiriri wona gwethikira ni ndikurega mutipati na ndetikira section 2 yeherio no hari undu ngumwira Kenya tugucoka regional na tribal parties riu haha tiho DCP makiuga yu me regional party ati ungithiwike mucemanio coast githe ndurakire deputy president gitoginyo ukiambia kuhujia kiria urari deputy president wa bururi kuu ti kwambia no igwa point yao yauga ati hujie Jerusalem uco uthie Judea Jerusalem wana takihujitie kuri menake gatheti nirathie na mbere kuga atiriri Mount Kenya niguo gukinya gikiro gia gukirate euphoria euphoria ni hari hagihukanio ya thuti euphoria na decree etagwo thaici euphoria yukaga tutigitie hanini tuthurane tariu eno ya thuti ya UDA ri ni kuga ugirikana ya president Uhuru ona ya Kibaki euphoria ni getha yuke yokire tondu ni twerwo riu ni gukugia na thina tondu Raila ya thirikari mugwikira inyatha ndikana urikane 07 Raila ya thirikari mugwikira inyatha riu hakigia na euphoria ni getha gikuyu giothe kiumire mathure mundu wao tutikinyite hau thaici ni kwiyendia nationally ni korona no manjurie dematare ni meyendia na korumia sellouts okay. It's a strategy ya kuga atiriri no umenye he handu marateire mbao tutano kaha sell out kuria mbere no ti ni maremwo ni kuini githurano ona korwo cia MCA ciganona hihi ni iracokire ni maremwo uguo ni kuga atiriri ona ma concentrate na guku ri mahota gukana cindo sell out ri no mete uri ukumeta actually thiine wa siasa waregana na mundu hingo ciothe onaga wewe murihe Akenya mauga ni murihe tariu ona wanathi ungithi gotini utwirwo cira favorably mara ucio ona ndanariha kiria prosecutor ginya jaji ari mure to ni twetikirire gwikira na tagi iyo ati kwina corruption gutiri fairness riu nikio aya maretwo sell out ndina makuri ari andu marari genuine makinya kuria ri ringi ni mendaga kuheo direct nomination marero atiriri hi ni tugathie mchujo riu yokona atiri chances cia kuhotana itari DCP no thire Jubilee tondu Jubilee nayo ikiri na face ya Mount Kenya no menye Jubilee ni marageria gwi paint ta national party na hau niho ngwiraga DCP ni murora tondu mwauga inyu mugu concentrate haha mugathi kuria kungi gwathirwo tene andu magi convince ari angi na agenda cikiguo riu inyuiri mugakorwo mucereirwo Lero nyitiririo hau nitugucokeria niguo tuhutie gatheti ya The Standard na njira nguhi mwiroreri twina mundu gwitwo Zack Ngugi ni mutaramu wa maundu ma kibeca na niwe tuteithagiriria gutaukwo ni magatheti rucini rwa muthenya wa keri ga kiumia ria twambe tuikirio hanini turugeitha ni tugucokereria nake ndagika imwe tugeka muire tuingirite ndereti-ini na ageni akwa ndugathie kuraya ndiracokereria Kameme TV.